Ona maguta magi agoro no tugutonga tondu Jehova ari ogiteini gakunyita ogani thiini wa ndereti itu ya Cararuku rucini ruru tukenete muno ni gukorwo twi nawe haha nigetha twaranirie tumenye atiriri bururi witu urorete nako ninjitagwo Ndung'u wa Burugu itu ni rari gicagi gitagwo Karati na twi haha twi na mucimwe Kemani wa Ngonjiri kwao ni Bahati kuria Naikuru na twi na Madam Gladys Chania kwao ni kuria mwena wa Thika ni turenda gukorwo tukiraniria nao rucini ruru ungirora gatheti ya Daily Nation nigetha ukorwo ukimenya maundu maria tugukorwo tukirariria karatathi ka thutha ni kaugite uhoro wigie mugomo wa andu othe aria matwarithagia ngari thiini wa Kenya nimeokorwo kwina mugomo muno guku mucie wa Nairobi ningukorwo ngiguthomera statement ino yumite kwi Motorist Association of Kenya. In fact ngwiciria reke twambe thome statement ino kamwira tuthiete na mbere na gukorwo tukiaririria gukorwo twina ndereti ino ya muthenya wa umuthi. Statement ino yumite kwi Kenya kwi Motorist Association of Kenya ngukorwo ngiguthomera na yugite atiriri muthenya wa umuthi ni turenda kumenyithia andu othe na ni commuters andu aria mathiaga na ngari andu aria matwarithagia ngari na ni gukorwo kwina mururungano ni undu wa riendekithia ria kuongerera VAT kana gukorwo ukiongerera igoti uhoro wigie maguta tondu maguta namo ni megukorwo mambatirite muno na bei koguo ri uhoro gukorwo ukianjiriria thaa 1:30 rucini ruru by slowing and stopping yani ngari cigukorwo cigithie kahora cicoke cirugame na undu uyu uguthie na mbere mathaa matatu nginyagia thaa 4:30 rucini ruru undu uyu kuringana na Kenya na Motorist Association of Kenya makauga ati ni uguteithiriria gukorwo magi pass kana gukorwo makiheana ndumiriri yao gwi thirikari ati bei ya maguta ndingiongererwo makiria ya haria iri haria uguo bombo-ini nginyagia haria kinyite ati gukiria hau ni kunyua ndu thakame gacoka tukerwo ati International Monetary Fund aria maratuika ati niyo makoretwo magitindika Kenya gukorwo makiongerera magoti ma githemba giki matingikorwo magitikirio ringi gukorwo makidictate kana gukorwo makiuga niki kirathie na mbere thiini wa bururi ndiramenya kana hihi mwiroreri ni urakorwo kiona kana ni twanyihia muno kireo nayo Energy Regulatory Commission kana commission ya thirikari kana gicigo ruhonge rwa thirikari rukoragwo rugithaitira maundu ma maguta rwiritwo rutige gutigaga rukiongerera maguta o mweri na tukerwo ati maguta kuringana na Motorist Association of Kenya maguta matiagirire gukorwo mathiete makiria ciringi 100 feturu na ndithuru ndiagirire gukorwo ikiendio makiria ma ciringi 90 iyo niyo statement ya Motorist Association of Kenya niyo maugite uguo na niyo maratongoria uhoro wigie mururungano uyu wa umuthi turioro hau ri ni kurerikana ati nakuo kuria mathina maria twina mareke ngura ni maingi tondu nakuo kuria ni kurerikana ati kwi muohwo umwe urarathirwo na arakua hau njera-ini ya industrial area mugomo-ini uria riu wi thiko ya gatatu muthenya wa umuthi oho aya makiregana na kunyamario ni maabitha aria marugamirire njera iyo undu uria kamishina wa njera Isaiah Osugo areganite naguo riboti ikonania ati ohwo 19 ni makuite na njira cire kiriga mweri-ini wa 2 mwaka uyu Mwaura wa Ndung'u niwe wina riboti ino na hau niho tugukorwo tukiambika ndereti itu hatutaki thiko ya gatatu kuma riboti yaho kunyamario njera-ini ya industrial area kumira riu ni kurerikana ati muhomwe ni arathirwo na akwa hau njera-ini ino Brownie songa hivyo wameua jamaa wameua mwingine hapo maya maumirete thegia commissioner wa njera Isaiah Osugo kuga gutiri na mugomo wao hukoretwo githie na mbere njera-ini ino. The true position is some prisoners tried to bring about problems here yesterday, and it's because of the change of guard which took place at this facility about 2 months ago. The officer who has come in has brought about stringent measures to ensure that no trafficking takes place in this prison, no prisoner accesses anything which is illegal. So those are the measures which have been brought about, and prisoners are resisting those measures. Oho ya riu makiuga ni meguthie na mbere kugomera irio kinyagirire mendekithia maria marutite makahingio.
Hari mmendekithia mayani hamwe na guthamio kwa afithaa munene Samuel Ruto na Superintendent Ndung'u na EACC kuri thuthuria maafithaa aya aria merikanite ni matunyaga oho mbeca iria mamaigira. Ningi ithimi iria cigathikirwo heani wa irio ikorio irorwo keri. Oho aya ningi makendekithia matigage kuohwo bengo riria maratorwo igoti-ini na riria mari ngari-ini. Ningi no mendekithĩtie dawa iria maheagwo marwara mbere ya Ruto na Ndung'u mathamirio gũkũ icokio na oho makendekithia birigiceni cia ũtukũ iteanĩrio. Mr. Ruto has surrounded himself with his tribesmen in all dockets with an intention of oppressing and intimidating remandees and officers. People's power. Kuringana na riboti iria irekereirio oho 19 ni makuite na njira iri na kiriga kwa mweri-ini wa iri mwaka-ini uyu njera-ini ino ona gutuika maumirira ma uthuthuria matirehaga maciaro o mothe. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Niguo kurathie na mbere kuria njera ya industrial area ya Rumande na ni thutha wa gukorwo ati kwina thina munene muno gugatuika ati nginyagia afungo kana mahabusu matikuria ni tondu wa mathina maria marakionekana kuria thiini wa njera ya industrial area. Muohwo ri thiini wa katiba itu ri ni gukoragwo na rights o mundu no riu wakiohwo ri rights imwe ciaku nacio ni cikoragwo cikinyititwo ni thirikari. Rights cia mundu ohetwo ri cikinyite ha? Mundu ohetwo aikoneta rights ta cia ukorwo ringi wina communication ta ya thimu thini wa kinya ni korwo yeheretio. Ndwagire gukorwo na thimu, ndwagire gukorwo wina a gadget ya communication. Ndwe thimu no kiaria maundu mangi ona witanire andu me kuu thiini. Aikorwo ni indo ira gananie, aikorwo ni ta dawa no cikingire through njira teyo na no cio woheirwo no itita ya kuria ya thibitari ya kwaga kuhurwo icio ndwagire gukorwo ukiandago wi thiini wa njera na nicio turaigua andu amara complain. Ndirathikiria kesi ino ira na ndirona nginya kundu maronia irema migongo na maguru ire mahuritwo koguo ngeciria mata macio no mamenyererwo. Aiko ni irio njega mena right ya kuria irio njega na tondu ni tax ni mbeca citu marahuthira nigetha mahote gucenjia na aiko no tohoro wa thimu heria mundu ringi eta post ni ko kwina mathaa ringi mundu acererwo nyagio ringi nukorwo etikiritio hingo no akihuthire thimu ageithia andu ake kana arehero kindu gia kuria kuma na nja hingo teyo no maundu mara mara complainira nigucare maundu manini magihota kurorwo na njira yagiriire no horo wa andu gucenjio mawira ni kawaida. Mheshimiwa. Yes, gweciria ntuge atiriri na twetekania wega andu acio aria me Rumande ona aria me njera they in a very big problem. Ndu wake Horo wa ma big problem ta matiritago ta nyamu. You know utarora atuika we no wohori ni utiritwo na njere yagirire tondu ratwirwo cira no ngitwirwo cira ri he procedure na condition ile yagirire guthi nacio human rights no ndi akwira Rumande ni andu gukua uguo igo magikua is a problem mahuragwo ta nyamu ta ngui treatment ikoragwo ijuru muno makiria no cokyo menye atiriri na ne othirikari itu rafia tandu ihanyuka ria guthukire o andu ama mahura nacio nene auri no masapraga irio ku nyama mboga indo icio ciothe no masapraga ku atumia ao. And I want to say this clearly at we need ICC everywhere now because they know all the Romana kundu kungi ogro irio je manari onawe na ne Rumande nduri muohe ni mai na kabici yemu ni mai mekreto shubi mara atumira wara go ne gimbeo ti gimaheu ti mutumire kuria umire indo icio ne ciirwo kuringana na githimo kiria wagire ukorwo kiria weri etandu he condition iyo ogo ne ounces ogo ni pound ya wagire ukorwo kiria ogo ni nyama ile ciagire ukorwo kiria ogo ni mboga ndakorwo ngithi those measures kiria aria mboga nyama ile aria ngima ile aria boco ile aria it is not there tandu already amatha nio ma supply na ni matinetie makaiya na maiya magacoka makaintimidatia kumahura na hinya
I think it is so bad. On a corruption you ko thini wigwa kuna corruption. I agree. No ko kuna maundu matari mega ugo my sister ugo rwa thimu na bagi ilio ko thini thigari ilio ko thini ile hago no. It's a business. No. Kata ga thigari. Na fugo mo me thini. Ni biashara makorogo me nayo. Koguo ri ko deny na kuga guti undu tocio urathi na mbere ri. Andu aitu aingi Kenyans ni makurire njira muno. Andu aitu aingi ni marathi merumande magetekera cira nigetha mehere ku cira utagukonie ugetekera o nigetha wehere kundu kuriku kaba oho wonekana muturire ucio nukorwo mwega mbere kuyo guthi wikate kuyo guthi kuoho. I think there's a big problem. Ongora tale ule tawda ale Mombasa ukura mugoda wa Mombasa wothe ri 1,000 acres wa prison uthie na ikuru uthie kuria kunge migundiro ni kika is idle riria kwina andu magire ukoro migundiro make use o acio njera kumirima wega kuhanda mboga wega kuhanda irio mangiria kuhanda mbembe. It is not andu acio ngirora athare ria twina yona bururi ko twikate twa mahingira ku tumafindage na mena opportunity mangika ya migundiro ku na carpentry no marathondeka indo no marathondeka no irendio bese ihiaga ku muhatanĩrĩrio ũcio akagwĩre mburu angĩkorwo mũthĩ mũndũ wĩ nja nararĩra nginya akomageri ũreciria ta mũndũ wĩ thĩinĩ na hau niho bũrũri witũ ũkinyĩte Madam Chania atĩ twĩna thĩna ũũ nginya andũ arĩa menjera ona one makinyĩte handũ makauga enough is enough. Tũtikũrĩa rĩngĩ nginyagia maũndũ marĩa megũkũ macenjie. Hau niho tũkinyĩte nginyagia atĩ andu magakinya makauga tutigutwarithia ngari citu tugucipaki barabara nginyagia hindi iria muturire witu ugucenjia tondu ni maundu ni marituhire muno. Tungianjia na kiuria kiu muheshimiwa Ngonjiri oria ri ati angikorwo andu ara menja ni mararira ina wara mahingiirwo kuria thiini kiu ni kiuria kirakwira already bururi ni ukinyete mwisho na angikorwo president de kurura maundu ma na njira nene gwiciria ni tondu ena uhoti na hinya tumuhete arwe maundu mothe na njira nene muno tari uhoro ucio wa njera ucio agikana hagero korwo hena mundu ngitawa uko arecira uhoro wa audit cia njera citu wokurera uhoro wa migunda ya njera ikaga ata ne teithagia ariko ni indo ya mathondekaga cikaga ata ne teithagia ariko ni uhoro tocio o muthe uhoro koni migomo ta weciri ariko turari uhoro wa maguta na kindu giothe thiini wa muikarire witu ni maguta aitha ni kuria aitha ni ukinya wira-ini hari ori aitha ni school fees urethie kugira handu aitha ni mwana waku arikuo ni gakari atwaro thukuru turako tukaminia atia bururi uyu twigereire mathire magatuhotomia tugathie na andu tondu yu eko turari uhoro wa IMF ni maratwira tugwika IMF maratwira tugwika ni tondu wake tondu wa mathire kugira kurio na niki ithuĩ twagite bururi-ini uyu gutikiro twagite tukiaria uhoro wa cukari wa guka tayu ni ngure mukiaria uhoro wa East African Community ni tukumi support dirarega no taru tu support ga East African Community tura support ta Kenyans no tukehotomia tondu Kenyans yanga ma support kundu kungi mathia makorera kuo omothe matumbe murimi wa Kenya wa matumbe ni ararira ni matumbe moganda ndirathire thoko thika makongena ni thoko nene muno ati urero weterera uria meroni yuke ukorie kiuma ku ukerwe kiuma Tanzania roria meroni ikiuma Tanzania nigetha ore meroni ukero ihituguria thaka guku muno ri ni itunguru cia Tanzania kuratu ikona matumbe maruma Uganda matumbe ni moganda matumbe mafrandete gufrandi Kenya atumia ratorera a grassroots turera ri maiguku marayo matware matumbe ku tire matumbe ura maredia ciringi 220 tire ya matumbe nigetha orehe gunia ya irio gunia irio ni 2300 shillings nigetha omirehe ukura tire cigana atia na we ni wicokeirie kuko bururi witu ni turathi na andu na tikwega bwana Ngonjiri ndiura mweka kuria bunge tondu tikwega gitumi kanyamo kanini hau ri it is very important maundu ma mothe turaria ma gutharia nyumba na maundu maria mangi twambe turore economy ya mwananchi wa kawaida Besa muhuko na economy ya mwananchi ni ki input ya kurera ng'ombe kana kurera nguku ri materials citu ri it is so expensive ati onongera nguku icio tureo tenetie magana matatu me kindu ndungo na kindu nikio rona
indo cire moganda we need to ask niki tado irio ciao na indo ciao kuria ri ciira ithi mundu ucio akerera ngukuri ne kwata kwende matumbe mau na thogore kuna faida na hau ni mwana inchi ari hau niho twagire ukoto korwa mura hau ni mwana inchi ari hau to akorora hau turore maundu ma mange twathirukana na moguku wa keri buruguri atiriri ndungikokerwa na andu atano at the same time watharia nyumba NIS ni iro prison kwena thina maguta ni mathire iguru shukari wikuo mucere let me tell you kindu kimwe gukuhe for the fact tauni nguretwo ciaca ni cia kanu miaka ya ndari kuo hey ngo gwakoragwo gutiri undu ungi na hi wariho ati twetagira kuigwa atiriri World Bank ri ekugate horo wa mbeca IMF ekugate ni tukuheo mbeca katutikeheo maracemania tariki mwana Kenya wothe nemenyaga maracemania mweri uriku tariki cigana na tukabifao tukerwo ati uhoro wanyu no igwo ginya next year mweri muna tuka twiko assessment ni tukugathiaga twakoragwo tukurora ogwo ii World Bank ekugate IMF ri nitukuheo mbeca uhoro ucio kabakioka it went out ni rabeja kuigwa IMF tukabile komegwa ta ndiratire jwe Kenya ndiraigwa IMF yoka condition ni kwa beja gwekera unichuchu marekera cia maguta cia ki uri no athira katuthomere mwiroreri amenya condition iria urari horo wacio uhoro wa kuongererwo maguta mwiroreri unginyita ngatheti no ndirathoma ngatheti ya Daily Nation karatathi kana thutha condition iria kana gitumi gia kiria kiratuma gitumi gia gukorwo tukiongererwo VAT thiini wa maguta na munjitikirie tu nyambe thome na githungu coke tutaure. The implementation of the VAT on the petroleum products is part of the September 2013 reforms proposed by the International Monetary Fund, which was suspended for 3 years. It was extended by another 2 years in 2016, and now Treasury has vowed that the new tax must take effect this September after a 5-year relief. IMF nio maugiri atiriri no nginya gukorwo kwina tax ino niguo gatheti kurigana na gatheti ino na ino gwetikanirio mwaka wa 2013 mweri wa kenda na undu ucio ukiamba kurugamio nginya mwaka wa 2016 iyo ni miaka 3 magicoka makirugamia ringi miaka ingi 2 nginyagia mwaka wa 2016 riu ri hau wauma mweshimiwa ati hindi iria Kibaki ari president maundu meri tutigua gohoro wa niturathie kugira ngombo ya World Bank kana IMF World Bank moka gwika ma project mao guku no citiari cia ngombo undu wa keri tutiguaga atiriri ati budget ina irima rikuiyurio na no riyuririo na itha kugira mbeca na nja kana kugira grants na nja tukinyeta haha atia chania tukinyeta haha atia haha ati nginya riu nitwanjie kurora IMF ringi twanjie guthie kwara thani one thing ithu tafuru niturekereirie maundu maitu our local productions and market igwa turathi kuhoya indo kuma na nja twina indo tutungira kuria na tuka export twina kahua nigakomire twina macani ni gakomire mucere niguo cioro China na Pakistan cotton yare kuo ni yathirire shukari niguo ucio pareto guturaga gutire pareto guturaga kwa nyula ndine gwathukire makiria wara maundu thiini wa bururi maundu mothe mara bururi engithongota gwithondekera urimi namo ni makomete maguta nimo macio tutingata ku understand no ko ngujine to make sure understand mining to mining tutikora indo cithiaga kwoguo economy ya bururi ithu ni tumireketie no ka economy irathukira andu amwe Madam Chania tondu riri ndarora Nairobi ri in fact ona tondu Nairobi Kenya looks like a construction site ati no manyumba marakwo manene makari wathie guku barabara-ini andu no mari njirova maero maragura kai economy irathukira andu amwe neka kagirira andu higwa turario horo wa corruption ri ndu ti mundu wothe hotaga gukinyira nyeki iyo hari eri kwoguo hena mundu hotaga gukinyira he ungetara hota gukinyira kwoguo kwena andu aria marathukia economy nigetha nao mahote gwitithia na kuunja tawo no ngero andu aingi aya turario horo wao ona horia biashara aya anene eri amwe ni ukuyo nginya mena mabiashara mao na kuunja na maundu ta macio secondly wathukia horo wa manyumba manene eri kuri andu marageria uria mekuhota na ninge kumafujira manyumba macio mao manene eri kana maundu maria meka ri na mo still no marahotomia economy tohoro kuni unemployment ni horo ucoketie bururi na thi kundu kunene muno tondu bururi utingikura agikoro tutahota gukirite employment
Aiko ni misho turari uhoro wagu ni part ya creation ya employment. Ile tiguo. No tutikire nayo. Tutire. Mheshimiwa tugika campaign ile pole. Ngejuria. Mugika campaign ile na ni wokire haha maita maingi muno. Mugiuka mugitwira atiriri. Rekei tuthurane na tuthure uhuru. Nigetha muturire witu wagirire. Nigetha maundu maitu mathie na mbere. Mheshimiwa, muture ukirwe mwene ciringi 150. Sukari ni ciringi 170. Na tutiramenya kana sukari ucio ni uguturwaria. Mucere gwiciria tha icio kinyete 200 kilo imwe. Na tutiramenya kana ona mucere ucio ni mwega. Mukenya ri okirire rucine njaragia na muthe wakwa ena ruo ruingi muno. Ati ni akuaga andu akamatwara polling station nigetha mathie magathurane. Wanjikuru ni arateithika tondu mundu aumirire rucine tane uguo nigetha athie agathurane nigetha muturire wake wagirire. Wanjiku tha ici ni arateithika Mheshimiwa kumana na maundu maria turona na kumana na gukira gwake na kwirutira kunene muno agithie guthurana. Tha ici ni arateithika kweli? Gweciria neka twari horo ria we wama. Yes. Na wa muru ucio ta wa mwega. Ni gwada ukwira ati Wanjiku muthe muhatiririe muno. Na ndayaje ugo tawo ni ndi Mheshimiwa thuritwo ni andu na ndi na ground. Na thina ucio oka kuri ukanginya oka kuri ni ukona mahatiririo muno maundu maingi. Wa mbere tuga thibitari ni buri thibitari ti buri. Let's talk the truth. Ti buri. Andu itumena thina gutiri dawa Fake news. Igutiri dawa iria iroka ni fake. Mathina mame ko ma dawa ma county government nduru wa mona ogora condition ma komorire is a problem. NHIF wanyu Kiambu ni murengeti mundu athia na murengeti wake. Tutigana cia Kiambu. No. We are talking general. The Mheshimiwa elected. Na ndiraji uhoro ria wekuo tado I'm the voice of the people. Yes. Na health in the national problem. So wara maundu macio mothe ona na ikuru gwitu there's a problem. There's a problem. Ndakuri haide ge mundu ge mokete gwakwa magicoka Eldoret Bad Forest. Makagudana na ngari haria Chachangwani. Akurire moro mundu na internal bleeding. Akurire keho aspirin. So you can see everything is hands free to everybody now. Na rekagwire ogikaigwa na ningora gucokera. Na how do we gucokera muno? Ogikaigwa. Wao dibangi ya beria gukira. IMF. Irato condition ni ki? Ni riri ni twire metu. Ko we kauga atire katumo manage. Mogere sukari haha. Mogere maguta haha. No Mheshimiwa inywa bunge Mheshimiwa ri. No inywa mukaga haha mugatwira atiriri tutikinyete handu thire uyu witu ri ni utwikite thina. Inywe reka ngwire tithu the town here go opposite. Na ni how when we become psychophone apo ri na ge siasa ginya parliament ginya handu gota kwari uria we mucagure tutweka psychophone then we are bringing this country down. No makatwari uria turauga no makatuge na ngara cia kwari horo wa ma ha hatirathi wega ha ni harathi wega reka ngwire na ni gwada gucokera ringi buru ugiona IMF yoka yambirie kuga nio ndio igwa ndo abamana ha ni raheana condition nio ndo twameta ku manage iwe kauga nigetha muote kureha mathire manyu ri muongere maguta muongere sukari muongere kena nigetha muhote kumit ogora haundu mageta ugwire ri nona ni twahingire mite ya forest gitiguo tukihinga ni atumiritwo uru na China. Yes umuthi uyu ri bao cia jari ili ando itu maragiraga ri iekero igoti it doesn't make sense ni mwahinga guku na cia jari mwekera igoti ki igoti nene umuthi utu ya cia twikete wega muno twahinga forest. Let me tell you something very interesting. Twahingire forest no ngoro ari mite ya raia ni gudari ni mithiru tondu andu othe niguta mamarata mavite niguta marata tondu kuna market ndere twarie na chairman wa Motorist Association of Kenya nigetha ambia twerethere wega uhoro wigie mugomo wa muthi niki gitumi na megukorwo makianjiriria na kuna megukorwo makianjiriria na muthenya na mwena uriku turenda kwaria na bwana Peter Murima. Hello bwana Murima. Hello uhoro waku ni mwega muno mwega rucine Mwagarutine. Riu ri twire atiriri bwana Murima ni mubangite mugomo uyu wa andu aria makoragwo mena ngari ta twire mutaratara ucio uhana atia kana mubango ucio uhana atia nigetha mundu ikare bangite ni kuri na ira itagwo go through muthenya wa umuthi na ebangitwo ni ene ngari
na muno ona Roysambu nikuo riu turona ungirora barabara citu nirona gutire na ngari nyingi tondu andu aingi ni maranyitire mbaru uhoro uyu muno wa mugomo uyu na riu kwina ngocuru thiini wa barabara citu ciothe na ungirora barabara ya Mombasa riu kwina gutire ngari na Mombasa Road ngari ni nini muno na Roysambu niho hari na mucemanio riu ihinda-ini riri mukongereria rajiriria matuko ya manyu maumite na ki maumanite na ki macakaya maitu maumanite na uhoro wa kuongererwo maguta na 16 harĩ igana thiini wa VAT ĩrĩa ekĩrirwo nĩ IMF na minista wa energy nĩwe CS Henry Rotich rĩu ĩyo nĩ gũtũma maguta manjĩrĩrie kuumaga ciringi 131 na ndithũrũ 120 rĩu ĩyo nĩ gũtũma motorist o mũthenya ene ngari matega ciringi 268 o mũthenya icio nĩ mbeca nyingĩ mũno ene ngari magĩte na rĩu ona ihinda-inĩ rĩrĩ maguta marĩ na goro mũno rĩ ũkui wa andũ na mĩrigo nĩ ũkũhotoma riu go slow ino ri iranjiriria wauga iranjiriria mwina mucemanio thaa ici haria Roysambu ndarora ngona ni thaa 1:30 ni mukwanjiriria thaa 1:30 kana ni icenjirio he handu nguiguite ta mugucenjia mwanjiriria thaa 3 ni mathaa matatu uhoro ukorwo kiwo muno thiini wa mathaa-ini matatu na riu ona kamera iria ona nĩ ironania barabara-inĩ nyingĩ ngari cina ngocuru nĩ cianjĩrĩria gũthiĩ kahora tondu marerirwo magĩe na ngocuru ya gũthiĩ kahora rĩu mathiĩ kahora na arĩa mekũhota kũrũgamia ngari ciao marũgamie tũretĩkĩrie nĩ watho wa katiba gwĩka picketing inyuĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri rĩ tondu gũtirĩ ndũnyũ ĩtakĩrĩ mũgũrũki bwana Mũrĩmarĩ uhoro wĩgiĩ ũgitĩri rĩ nigetha andũ arĩa marage participate thĩinĩ wa ngocuru ĩno matigakorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ andũ arĩa matarenda hihi gũkorwo uhoro wa ũgitĩri inyuĩ mũbangĩte atĩa tondu auga nĩ uhoro wa katiba nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ gũkorwo magĩka ũũ no uhoro wa ũgitĩri inyuĩ mũbangĩte atĩa nĩ tũrathiĩ na maobica aitũ arĩa tũratũmĩte thĩinĩ wa kũrĩa kwa borithi kũrĩa headquarter na nĩ mararĩ na marũa marĩa ona ndĩna copy yamo haha ma protest notice na rĩu koguo tũrĩkĩtie kũmenyithia borithi ũhoro wao thiao na ihenya na mũno twendagwo kũmamenyithia tondũ katiba nĩ ĩrauga ti rũtha mũthiaga kũhoya nĩ kũmamenyithia nĩgetha mamũhe ũgitĩri na rĩu koguo nĩ tũĩ atĩ PPO na andũ othe a Nairobi nĩ marĩkĩtie kũhũranĩra thimũ kĩmbo nĩgetha kũmenyeke atĩrĩrĩ arĩa maraparticipate marathiĩ ngocuru rĩ metĩkĩrio gwĩka maũndũ ma katiba tondũ katiba nĩ ĩtĩkĩrĩte gwakinya thaa 3:30 rĩ ndio kana thaa 4:30 hĩndĩ ĩrĩa ngocuru ĩno mũrauga ĩgũkorwo ĩgĩthira rĩ and then what rĩu rĩ kuma hau thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũthikĩrĩria tondũ kwaga ũguo andũ ngari maugĩte oro Jumatano ira nĩ tũraririe na mũnene wa matatũ Mbũgua na nĩ tũraririe na Frederick wa marori na rĩu marauga othe rĩu kwanjĩrĩria rĩu ũmũthĩ nĩguo kĩambĩrĩria tu atĩ ũmũthĩ nĩ kĩambĩrĩria tu tondũ rĩu kũrĩkoragwo oro hĩndĩ na rĩu Jumatano ĩno ĩngĩ no gũgakorwo na ũhoro ũcio koguo no kiumia nginya thirikari ĩtĩkĩre ĩyo kiumia nginya thirikari ĩtĩkĩre tondũ thogora wa indo nĩ ũkũhaica na ningĩ magoti matiagĩrĩirwo o andũ a ngari tu gwĩtagio rĩu kwĩna mwĩretwo precautionary loan ya birioni 96 ĩrĩa yoirwo nĩ treasury na icio nĩ mbeca nini mũno iria twagĩrĩirwo nĩ kũruta koguo rĩu iria tũngĩruta ithuĩ na tũngĩka kaharambĩ no tũhote kũrĩici mbeca icio koguo tũtingĩongererwo ciringi mirioni 268 o mũthenya tondũ tũnyuaga rita mũthenya ũmwe tũnyuaga rita mirioni 15 cia ndithũrũ na petrol na koguo tũngĩongererwo mbeca nyingĩ ũguo rĩ tũrĩrĩhaga mbeca nyingĩ mũno makĩria
Hai, thengio muno bona murima ni tugukorwo tukiaria nawe mathaa macio mangi nigetha tu update na uria gosuru eno iragithie na mbere. Ucio ni Peter Murima akoragwo ri mwikiriri giti wa Motorists Kenya Association ni undu wigie mugomo ucio uragithie na mbere. Ndiugana hitu na thimu ingi no ni tugukorwo tugithie na mbere na kuoya thimu ciaku. Tuhurire thimu utwire atiriri weri ukuona atia ni gukorwo participate thiini wa mugomo uyu thiini wa gosuru eno ni uraunyita mbaru kana nduraunyita mbaru. Ndio kana iyo ni thimu ndaigua hihi mundu akenda gutwira kana ni ara support kana ndara support reke tuwe thimu Kameme TV. Hello we bro ye wakiro atia utire bara uhoro waku ni kwega muno bro uyu kiai wa Naivasha kiai mwena wa Karagita Naivasha tukamwamukira wega biu thengio muno na tugacokia ngatho muno kangithirie mweshimua Kimanu wa Ngojiri hau thengio na mweshimua Madam Chamia nie ni ndacokia ngatho ngingira direct ni itoboro ituri ne Kenya bedu juge andu aya makoragwo kuria rumande ri wa mbere mundu ndakoragwo atwaritwo kuria ni undu wa ati ni ehitie mundu ucio twaragwo kuria ambe athuthurio na nigetha anyitwo na mahitia nigetha tuike wa kuohwo juge andu aya mekuria rumande ni mabatie marorwo keri tondu ngikona andu acio makinyite ni kugoma ri gwiciria andu acio ni makoretwo maikarirwo ni thigari icio muno kana makorwo makiritwo ria gutagirire na gwiciria ona mundu ucio ena wiyathi wake yani ena wiyathi wake wa uria abatie guikara mburu koguo mundu ucio ni abatie arorwo keri njoke njuge atiriri horo wigie maguta maguta ni tubatie turorerwo mburu tondu tutigire tuika ati nithio tutikire na iganda icio guku tugicoke tutuike ati turindiaga maguru au ha maguta ni matuikurukirie bei iyo ni nenehire muno mburu itu na muturire ona ndukiambatire muno mburu muno kwanja ni mburu itu geithia andu othe Karagita Naivasha hau ri thengio muno kiai guku Naivasha tu mitambo-ini sana asante sana thengio muno kiai John Ebenezer kuma kuria mwena wa Bahati kwana atia Ndung'u wa mburu ni ndire na uruo na hanini mweshimua Kimanu wa Ngojiri hau mweshimua kwana atia gutire na uruo andu akabati niega ndokabati ndio ndi kuhaya maripoti makabati mweshimua ni nyitaga ora barabara ndo yake murimeire ni njui na mai ni mo na thina na mona etwaje na mburu no handu hanini na muige thayu no handu hanini uri ukai haya barabara ya morite kukoba tau hanini handu garita ikarahota guthi wega na gucirie mweshimua tondu ni wendo wa baba itu tukuriragira muno noguo na ni utuiguaga ni gwika uguo andu ni joni uka uthondeke muno na ndona ni ucenjie tigathithi mweshimiwa tathithi gaku ni kega tiko ndona ni kanyeroku thina we thiini no kuyumiriria na ugeithirie mweshimiwa ndona hena mutumia mutongoria gwitwo Shania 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 na mweshimiwa ri ndehera Shania kabatini de mugeithie muno to mutumia ucio nake ni mutumia ya mutongoria jamba muno nikumurehe nire uri murehe hae mbere njuke ndi mugeithie tu mutumia ucio rinde murehe ne jone mwendete miji igira ndereti-ini John Ebenezer na ndakana yuke moko matheri riu ri igira ndereti-ini igira ndereti-ini njuge atiriri muturire bwana Ndung'u ni wituhite muno tondu tariu ugacio roigua wa maguta matinda makiongererwo o twaikaranga maguta makongererwo o twaikaranga ngarama ya maguta ukigwo maguta ni mongererwo muno kai gutangikirwo limit kana gwikirwo ha ngororwo wega uhoro wa maguta matinda makiongererwo ri kai mataki muri kuo wega matigare kuongererwo o indo heide tondu ngarama ya muturire ni hinyirire waji pakawaida ni hinyirikite muno na ni uri kiuga bona Ndung'u ni atiriri tari urathi nduka-ini na igana ukana tari Ndung'u ni wathi nayo kicukari ni muongerere ti maguta ni muongerere tina bebe mwari ni igurire mwananchi wa kawaida kawajiku agokira ri mwetimu Kimanu wa Ngojiri makwenda muno meti yo wajiku wega na nigetha ukorwo maguta maya tari maguta ni marenjwo Kenya na uguturukana maguta ni marenjwo na hindi ya twagia na maguta ningi makabatira iguru oro cio guona Ndung'u ri endo andu ndona Kenya itu ndirathi na mbere wega kai mwana ingirwa kawaji kwa kagirorwo wega uria ta agirire guthi na mbere pa kuhinyirira muturire-ini
Taru no na ni nduta kawira ga kwenja. Ukona taru indo je tuta na kioira. Tikai saigu. Ne thina munene John Ebeneza. Kedo na thina munene muno kinani karigone atia na nigu muturire wako guthina kurera kota kurera kianati. Turenda gwitikia thirikari itu ni ratuthikiriria rucini ruru. Ne thengio muno ndu wa gutuhurira thimu John Ebeneza. Ujira mheshimiwa adi bunge ne ore horo cio muno. Asante sana. Thank you. Ruo rwaku ni ndiraruigua John Ebeneza. Ne thengio ndu wa thimu yaku. Hello. Aya, Njoroge. Good morning sir. Yeye tawo Njoroge walikia. Au kedere ke paro ga kujiza na ba ke da na ni da te ile na ni mrata wako akitoka tena muno. Mutu tu ile na ututaizetie mwana na ikuna jirani ne muno. Atoga wetagwo Njoroge wao? Walikia. Njoroge walikia. Njoroge walikia ni mrata wako muno. Walikia ni ko ni mrata wako atene muno. Aya, ni agukuhurira uma haha. Niye no adena guona ndwa ituri. Na ni ukonyita baruka na mwoga konyita. Atongoria itu mori ile maũndũ matarĩ na bata andũ marore mathĩna marĩa mathĩnia andũ wao matonyire ciata-inĩ citarateithia bũrũri cia 2022 andũ arĩa mateithie agĩkũyũ arĩa mamaheire kura tondũ ndarĩ ũhoro wa atongoria aitũ a nyũmba ya mũmbi tondũ mariganĩrwo nĩ andũ makĩheo MVPs makĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa a 1992 makĩambĩrĩria 2012 gĩthurano o juzi mahande mambe mabacaguraga. Hello. Aya, Njoroge ni aba. Ni ukuhurira mundu gwitwo Njoroge mweshimiwa. Tuma haha hegi maundu uria mathiete gukorwo mathiete na mbere na gukorwo mehite na gukorwo muturire ukigite goro githemba giki. Mundu gwitwo John Ebeneza ni uga atiriri bururi uyu ni turenja maguta, bururi uyu ni turendia maguta, ni turonire marori makiuma Turukana ona kwina mathina no maguta macio ni marakinya Mombatha. Gukinyite atia Madam Chani akuringana nawe ati hindi iria ithu turenja maguta niguo na maguta maitu marongerereka bei. How is that possible? Does you not make sense? All the same onakorwo maguta ringi maratura hota kwiyanjira matingihota kuigana bururi muhima. Gweciria cartels kana corruption thini wa bururi iroku na njira nene. Na gweciria tari muheshimiwa akinya kirihoro ukuni maundu matama thibitari. Ungihota guthikiriria ura turauga. Ona rimwe ti kwaga ni kwaga supervision. Totari thibitari o thini wa county he revenue ziria mongaria thini wa thibitari. Tondu ni uhoro wa tikuga ati kiru yothe ni giafuhu. National government ni hianaga mbeca thini wa mathibitari. No gakora mathibitari maraga dawa ona aspiration ni ciagaga. Gitumi ni ki? Gutina supervision. Na ni horo ri atiriri kuri andu maraka manyumba kwina mathina. Ndekwaga supervision thini wa mathibitari ri dawa icio cia heno cithiaga ku. Sirora ni mundu ni ndagitari tacania agathia agatwa clinic-ini yake. Koguo agaka thibitari yake, agaka maundu make in expense ya thibitari ya muingi. Aiko no toci wa maguta mara turethondekera. Indu iria turethondekera. Koi imwe citarakinya kura ciagiriire tondu ona mbere acikinyite ni icemanirie na karia nime na ni ciege milioni thire kundu kungi. Undu ucio wa gwika maundu na tukaga supervision, gwika maundu na tukaga grip ya maundu mara tureka. Tuguga ati ona audit ni cieheretu o manyumba-ini na kura kungi ona jera ni ithikuo sikamenya indo cia thoroko jera cithiaga naku. Gwicira thiini wa Kenya maitho matire kundu guothe na niho nguga atugire wikira maitho kundu guothe. Halafu Kenya ni tore weakness ya concentrate na kaundu kamwe. Tiga kone nyumba turambura wiki yothe uthio ndungi ugwikwo tiga kwambura manyumba. Wanyita na higo turambura manyumba nake mundu ungi agateka advantage akarehe mucere wake na poti ukaingira. Mukirete undu cinaguo ukahumbira uria ungi ukanjia. Riu ukona ona tukiara ihoro wa gwaka bururi rimwe ni turakwa tukimomuraga gwakwa tukimomuraga gwakwa turakinya ikinya itarathi handu. Mheshimiwa gwara ukura atiriri ngerie in a way andu aingi hi manginyita kana mahote ku understand the structure no twagire cooperate tika ikorora bunge the structure na mathire na gukomba ni ma executive. Not in your more approval. Let me tell you, we approve matureheire ugeciria hi kwina mubango mwega no kwika maundu makoma hithirwo thini ndera kuwa uguo niki
oro wa magutari tari maguta ndo mararigwo muno no nyende andu aituge ku munyite wa ndageria kumwira ati maguta ni marendio turukana na maguta Kenya ni marage goro maguta mau magatuika maitu hi miaka 20 goka ne 3 that actually maguta mau mene ene aria mejete na condition ya sigwithaneirio meri he thiri ginya miaka gakorwo iho ithuĩ nĩ nĩtwa kuonekana ha igũrũ no maguta menene railway gauge line enene port ĩrĩa tũraka enene koguo rĩ mũtikahanani ũguo tarĩ ũndũ mũhũthũ mũgĩciatĩrĩria maguta nĩ maroka nĩ mareka atĩ but you see the structures na hau nĩho weakness ya thirikari ĩrĩ ũgata ũrũndua rĩ mĩaka 55 rĩ matũra maheagwo irio maheagwo dawa mathondekagĩrwo bara mekagĩrwo maũndũ marĩa mangĩ nĩma mbeca icio magaku tondũ gũtekĩrĩ maguta hĩndĩ ĩyo mbeca icio ciaumaga macani-inĩ na kũrĩa kũngĩ na kahũa na mbembe na nginya mũtu nĩgetha mateithio no rĩu politically rĩ nĩ megũka thutha wa mĩaka 55 na makaheana condition maguta nĩ monekana kwao marĩrĩhagwo 25% na marĩhagwo cash na marĩhagwo kĩ na makarugamia ngari igekuwa maguta nigetha irehe thirĩ tũgĩe future ya maguta mau thutha-inĩ na thirikari ĩka give in magathi ku discuss makaiguithanĩria nĩ ũndũ wa kura makaiguithanĩria na nĩ mararia rĩu na nĩ mekũmenya mekũmeka atĩ you see negotiation icio nĩcio wa ũkũrĩtie hau gatĩrĩrĩ nĩkĩ kũmwe kũraonekana region imwe ciĩna thĩna kũrĩ iria ingĩ it is true ona kwĩna thĩna ũkũhana rĩ kwĩ region irafaidika kũrĩ iria ingĩ tondũ tacio maguta rĩ nĩ thirikari eko research mahitha na kambuni ingĩ nginya kuonekana kwa maguta twambĩrĩria structure maguta mau mathiĩ marĩhe thirĩ nginya hihi tũgakinya mĩaka 4 ya gwĩka atĩ no nĩ moka na condition ici cukari nona andũ a western kuma minister nginya MP nginya speaker nĩ megũikara hamwe mũthenya ũmwe wothe makĩarĩrĩria ũhoro wa cukari na mekũbucia thirikari na mahe thirikari condition nĩ ũndũ wa kura nĩ mekũheo no inyuĩ kura cianyu rĩ nĩ bure inyuĩ mũheanaga ta sadaka kumĩra thura kũmũheana ta sadaka no itirĩ value tondũ itirĩ condition ũmũthĩ ũyũ rĩ mũcemanio ũcio wacemanĩtio rĩ ongo nĩ value na tukana nĩ macemanagia rĩ mũgĩkũyũ wanyu arogeria gũcemania tũcemanie ũmũthĩ ũngĩigua harĩa tũngĩhũrwo haro nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ maitũ twacemanie na Ikuru kwaria tuhoro witũ wa Rift Valley uhoro wa thayũ tũgũikara atĩa it's been an issue nginya national nginya he mũnene gũcemania gũikara twarie maũndũ maitũ tũgwĩka atĩa it's a problem thirikari nĩ itũ na no tũrahũra na inyuĩ enyewe twaikara tũcire kahũa tũcire uhoro wa macani it's a problem ketuthome SMS nĩkĩ kaĩ twarumirwo nũ ketuthome message iria mũroreria atũmĩte kũrĩa Facebook na Twitter na SMS iria atũmĩte twanjĩrĩrie na message ya mũndũ ũgwĩtwo Peter Kimani akauga atĩrĩrĩ woni wakwa thirikari nĩ irabatara kũrehe katiba ĩngĩ ĩrĩa ĩkũhota Wanjikũ othe hatarĩ kũhinyĩrĩria tondũ maica marahaica o mũthenya nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ aingĩ na ndirona wĩra wao ningĩ andũ arĩa maraiya mbeca nĩ manyitwo na macokie mbeca cia mũingĩ cio nĩ Peter Kimani. Njenga wa nyina wa Mahingo nake akauga atĩrĩrĩ Kenya ni twanyaririrwo ni mbari ya Kimendero. Hiyo ni ukweli kabisa. Paul Bena nake akauga atĩrĩrĩ hunger strike at Nairobi remand prison. The relevant authorities and media need to look into the complaints of the people held there because for prisoners to reject food in a place where food is never enough means there could be something serious going on. Also, CCTV cameras need to be introduced there. There should also be prison reform to allow them better channels to air their grievances. Ati ungiona andu mejera na njera irio cikoragwo ni ta ngũrũni makerega kuria media na andu arĩa othe matuthie tukarore ũhoro ũcio na njĩra ya ndikandikĩru. Penina Muthoni kuma Ndũg'ama woi nĩ kũritũ mangarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ biũ tirio ti thibitarĩ ti macukuru Wanjikũ nĩ twathira oye Penina. James Ngugi twamathurire matuhatĩrĩrie President Uhuru nĩ aingĩrĩre ũhoro ũyũ wa ngarama kũhaica Wanjikũ atanakinya handũ amũmene nĩ gũtũrekereria njangwa-inĩ.
ucio ringa haria ho. Eric Bakita wa Naivasha, nie woni wakwa ni ati garama ya muturire e iguru muno ginya tukeyuria kaithuraku cia yumeria ri kwerirwo ni cioragwo kaithuraku cia yumeria cia kwerirwo cioragwo oye. Hashtag rekiratha Joel Mwangi wa Matara akauga VAT ifatie kugathikwo njohi-ini. VAT ifatie kugathikwo njohi-ini, no ti uhoro wa maguta ni tondu maguta ni magutuma muturire wa batire uru muno. Comment yako ya muthia Madam Chania, wona message cia andu acio uria cihana. Comment yakwa ya muthia ngwenda kuria citizens kana Wanjiku mathina mbere ona kwaria na kugereria kuna maana kuhitanite tondu mwakiona ti bunge ona matire na uhoti tondu executive ningi he mandu mareka matarikite kumamenyithia wega na executive tutire kimakinyira tondu ti tumathurite kogo riro nginya nake Wanjiku ri wage power ahote kwaria na gukaya tondu niwe thuraku na niwe umirire na niwe muheani wa kura nake Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atoririkane na ikurukie maitho thi tondu nitake riu turorete iguru ati maundu maria marahitana aga guthondeka na twakugeria kumathondeka na mahinda maya ona legacy ni kurema tondu kwari uhoro wa ma Big Four itingihotekeka feturu e iguru ni ucio ni uhoro wa ma Big Four itingihotekeka andu mari arwaru mathibitari ni mate guthondekeka na nebu muno tondu uyo turaria uhoro wa health na universal ona kandi ciano cigana atia murari ate guthondekwo tari kwanyu kuma ni kurakwire mutumia ira ati thibitari thae mwe muheshimiwa akerwo etere ndagitari aroka ati ne ukatha ithatu na ni emergency rukuma ni lead sub county hospital kwanyu mutumia ucio thibitari thae mwe na bata wa emergency arero etenda gitari tha ithatu ndagitari wa thirikari aretero tha ithatu ni tondu wake mutumia ucio ni arakuirire raini-ini nwanyita kogo complaints icire tisi account peke yake onake Uhuru ni aigue ahote gucarisha mucarisha andu ara mararuta wira mucimwe turekeria do problem ri guhe muhano mwega wikuo Sri Lanka makuire mathire makeheo ni Chinese makeheo mathire maracokire the end of the day Sri Lanka rari mune kuriha maroya port Chinese riu nio mara manage Sri Lanka port nio marathie nio mara manage auction yes haria turorete umuthio ogorwa maundu mara mathi magiukaga mbeca ironekana njega para ikiremagwo mbeca igicokaga China the end of the day nio mareranireri na no marakirani na riu no mekwe airport nginya ya makahota gwikate kuriha twaga kwimenyerera haria turorete ri turete handu haceke muno no rege hana advice no jugi atiriri ni meciria makwa PG na andu gucokanirira ri kana parliamentary kiria ri ni undu wi bata no for now with that big number tuthigota ko achieve kana ku chiu maundu mara magirire ni ngeciria if I'm the president today igacemania na region region nyabe nyamania na region menye mathina mao nikera tu mathina mao ri tugucoka gucemania haria ri tugie na control to no makatwari maundu mamwe mekome maritu muno makire makwira andu we cannot go in this direction we must say for now no it cannot work tobe tulike ABCD tutigota keka guku tutigweka uguo tugwika u niketha maundu meke atia twaga gwika uguo umenya maguta mongo ni ciothe icokaga ciothe ithiago he Wanjiku tandu Wanjiku gutio hingo mundu wa matatu no ngoro mbeca icio egutigira hau ekuongerera mundu wa guku mundu wa gukuo koguo ri tucoka tule production niki tungiteithia gukiria economy ni Wanjiku hari ethi irio cia nguku irio cia ng'ombe tugwika atia ituike cheaper nigetha atige kuhurwo ni Uganda na atige kuhurwo ni Tanzania ahoto kone ready indo ciake ki na njere yagirire atha twaga uguo ri we are going to be in a big problem no mwaka tumenye na iguru wa maundu mothe ngirikia njuge mothe haria turi riu no Ngai twitikie Ngai na tuhoe Ngai na andu akaitha mahoe Ngai tondu Ngai no ngota gucenjia ngoro citu na kuneka maundu maria hihi arona no atuteithiririe and that is my stand. Thank you very much. Nikala turugame wega na andu a Central MP mele mokire onao Mheshimiwa. Yes. Thank you muno ndu wa kuroka. Yes. Shukran.
he karwimbo kainagwo ĩtĩkia Ngai utigane na thina hau no turi riu ri mwirori wa Kameme thengio muno ni undu wa guthie na mbere na kwirorera Kameme TV muthengi wa ruriri na tabarira ya Kiratha ndereti ya Cararuku turarĩrĩria maundu tukoragĩrĩria maundu megie uhoro wigie thogora wa muturire ni undu wina kieha kinene muno ni undu wina ruo ruingi muno ni undu wina urarehe matuko ya maingi muno tondu wa uria turona maundu magithie na mbere.